Maria tukuhaririirie kirerembe hwaini. Andu matoekaine ni igana kuragwo tharikira-ini iria-ini ria Turkana. Ikiwa uko katika hospitali na ulilazwa, wagonjwa ambao walilazwa chini ya mpango wa SHA ama MKL, kabla ya tarehe ya kusitisha huduma, wataendelea kupata matibabu bila usumbufu wowote. Thibitari cia andu kiumbe kurugamia kuheana motungata maria marugamagirwo ni SHA ni undu wa mathire matari mararihwo. Rais, ulipigana na mimi, Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome, ni mwanamke. Mbona unapigana na wanawake? Can you fight your fellow men? Si ndio? It is too much, it cannot be. Bahali huyu rais ametufikisha sasa, it is too much. Gachagua kurutira president mukana wa gwikinya miru angikorwo Martha Koome ni akuingatwo. Na tuina ripoti ya mwanya ya wirore maafitha a borithi marutaga wa kung'ethanira na itoi kuma bururi-ini wa Ethiopia cia Oromo Liberation Army. Oho tuina ripoti ya uria wonjoria wa mbao warahukite thutha wa mukana wa kurenga miti mitito-ini ya thirikari kweherio. Mwihoko wakwa ni watindia thayo gunyitwo geni mwiroreri wa Inoro TV thiini wa mohoro ma kirerembe. Ritwa riakwa ari wakaruro wanyitu na kimutauri na njira ciiko tionge ni Njoki wa Chege. Tukiambiriria ni ati ngwataniro ya thibitari cia andu kiumbe kuma icagi-ini na matura-ini Rufa maugite matikaheana motungata ma urigitani kuri aria marugamirirwo ni mubango wa urigiti wa SHA kuma muthenya wa Jumatatu. Ngwataniro no yugite murwaru o wothe ugakorwo agietha motungata morigiti akariha motungata macio na mbeca barivari kana tumwo thibitari-ini cia thirikari. Mwandiki wa mohoro Masewadi wa Muriithi ni uratuhingurira na riboti ino. Ndumiriri ĩrĩerekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thibitari kĩũmbe cia matũra-inĩ Brian Lishenga ougite kwambĩrĩria rũciũ Jumatatu tarĩki 24 nĩ mekweberia motungata mao kũrĩ mũingĩ ũrĩa wandĩkithĩtio mũbango-inĩ mwerũ wa marĩhi wa SHA, kuona thirikari nĩ ĩregete kũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao gĩa kũmarĩha thirĩ wa bilioni itanyihiire 30. Wagonjwa waliolazwa kabla ya tarehe 24 ama Jumatatu, ikiwa uko katika hospitali na ulilazwa, wagonjwa ambao walilazwa chini ya mpango wa SHA ama MKL, kabla ya tarehe ya kusitisha huduma, wataendelea kupata matibabu bila usumbufu wowote. Lishanga ougite kubanirira kwa mathire mare thibitari ici itari ciarĩho nĩ thirikari nĩ kũgũtũmĩte marugamie utungata wa arwaru arĩa mandĩkithĩtio rungu rwa SHA, ona gũtuĩka no magakorwo makĩrigita arwaru arĩa magakinyio mebeiro arĩa makomete thibitari-inĩ mbere ya tarĩki 24 o nginya urigiti wao urike. Kama umelazwa hospitalini na ulikuwa admitted ama umepangiwa kufanyiwa upasuaji ama procedure kabla ya tarehe 24 mwezi huu wa pili, kabla ya Jumatatu, hakuna mabadiliko yoyote ambayo yatatendeka. Utaendelea kufanyiwa hiyo huduma na matibabu kulingana na ile ule mkataba ambao tuko nao na SHA na MKL. Niguo gutigirira murwaru ndena theneka akitha utungata wa urigiti, kiama kia Rufa kiugite kwambĩrĩria rũciũ kĩrĩamũkagĩra o arwaru arĩa mararigitwo na mbeca baribari, na kwaga ũguo arwaru acio makabeo mataro mathibitari iria mangĩthiĩ kwamũkĩra urigiti. Mmoja wapo ikiwa wale ambao wanaweza kujimudu na wanaweza kugharamia matibabu yao wataombwa kugharamia hayo matibabu. Wale ambao watahitaji kufanyiwa rufaa au referral kwa hospitali zingine
tunahimiza hospitali ziwapatie rufaa au hiyo referral waende kwa hospitali nyingine ambayo wangependa kupewa matibabu. Ona gukiri uguo thibitari ici ciugite ni ciibariirie kwaraniria na thirikari ndagika o yothe na kungituika ni igwitikira kuriba mathire maya kana imabe mutaratara uria ibangite kuriba naguo ni megucokereria utungata o ta mutugo. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Egatho Masi Wadia wa Muriithi. Thirikari ni ikirite mukonde ati andu kihiri ni makuite kurumirira tharikira gatagati-ini ka ndurire igiri mwena wa Turkana muhaka-ini wa Kenya na Ethiopia. Minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen na munene wa borithi Douglas Kanja makiuga maafitha a ugitiri ni mekinyitie mwena ucio niguo gutabania uthuthuria na gucokia uhoreri. Alice Wagui wa Maina ni wotuhariririe riboti ino. Andu mataramenyekana igana kuma itura-ini ria Tondonyange gicigo-ini kia ubunge gia Turkana ya ithwiro kaunti-ini ya Turkana ni moragitwo thutha wa gutharikirwo ni gikundi kia andu a rurere rwa Dasanach kuma bururi turigainie wa Ethiopia. Tumekuwa na challenge jana kidogo pale border yetu na Ethiopia kwa sababu ya uhusiano ya ile community ya Dasanach na Turkana katika border yetu hapo, na kwa sababu ya hiyo kuna wananchi wetu kidogo wameumia. Kurerikana tharikira eno iria ni ya kwirihiria thutha wa andu kuma Turkana gutharikira kambi imwe ya Dasanach na kuraga andu atatu kambi-ini iyo. We are aware that there was a conflict between the border communities, and it's not the first time it's happening. Now it happened on Lake Turkana, but on the border, on the side of the Ethiopian territory. Minister wa ugitiri uria ukindirite ndeto eno hamwe na munene wa borithi Douglas Kanja maugite tharikira eno itabanirio muhaka-ini haria atagi a thamaki kuma mabururi meri metikiritio gutega thamaki na kurerikana aria mauma iria-ini matofereirio kuona tutaro twao. There are some of our citizens who are yet to be accounted for, and it is a challenge which is cross border. Tunafanya kazi pamoja. Honge cia ugitiri gukiri uguo ni iteaniire muhu ati andu makiria ma 22 nio makuite. Mwandiki mukaru wa ugitiri Raymond Omolo akiuga namba ya aria makuite ithi makiria ya aya no uthuthuria ni urathie na mbere. There's a lot of back and forth that our security teams are already doing on the ground. The regional commissioner, the county commissioner and the county intelligence team is on the ground trying to look at that. Thirikari ni moretio matikae kugia na haho amu thirikari ya Kenya na Ethiopia ni ciambikite uthuthuria na kugacirithia ugitiri. Na serikali ya Ethiopia saizi mikutano inaendelea ya kuweza kushawishiana vile ya kusaidiana na nchi jirani kwa sababu ya border issues. Now we are working together with the Kenya Defence Forces because it's also an international issue to make sure that we resolve that issue. Atongoria kuma mwena wa Turkana ni makomithitie tharikira eno makienda ari othe makuruhanitio nayo moerwo makinya marumu ma watho. And what I will do as a PS for now is to urge caution so that then we don't sensationalize because matter of security are very serious things that we cannot sensationalize for whatever reason. Handu-ini ha Inoro TV, Jetago Alice Wagui wa Maina. Tugithina mbere ni ati ugima wa mwiri wa Pope Francis urerikana no uthiite na mbere na kwihirira thutha wake gutorio ni thina wa kuremwo ni kuhuhia muthenya wa Jumamothi undu uria wacungireirie ekirwo macini-ini cia kumuteithiriria kuhuhia noho arekirwo thakame. Kurerikana Pope Francis wa ukuru wa miaka 88 akorete akometio thibitari-ini wa Gemelli bururi-ini wa Roma kwa ihinda ria thiku 10 riu akirikana mahuri make meri ni magumirwo ni thina wa pneumonia undu uria ukoretwo ugicungiria ugima wake wa mwiri gukorwo wihireirie. Aikari maihuire ni marakara
mwena wa Mutarangon Kipkelion kaunti-inĩ ya Kericho nĩ macinĩte thukuru kirafu na muciĩ kũrũmĩrĩra kũragwo kwa abitha ũmwe wa mbirarũ thutha wake kũgĩa na ngucanio na mwene kirafu kĩmwe mwena ũcio. Ekwĩrwo erĩ nĩ maikĩtio ngono maikuruhanio na njũragano ĩno. Mwandĩki witũ wa mohoro Muthoni wa Wanyeki nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩguo maũndũ mekuhanaga mwena wa Kipkelion, marakara ma mũingĩ magĩtiga hathara nene thutha wa kũragwo kwa Ezekiel Bet ũrĩa ũrarĩ abitha wa rũhonge rwa mbirarũ na aratungatagĩra mũingĩ mwena wa Ngong'u gũkũ Nairobi mbere yake gũtũngana na gĩkuũ gĩake. Kamanda wa borithi mwena Maurice Guda nĩekĩrĩte ndeto ya kũragwo gwake mũkonde akiuga kũrarĩ na ngucanio gatagatĩ ka abitha ũyũ na mwendia wa kirafu ũrĩa kũrerĩkana arahũrĩire mũmwandĩki thimũ nĩguo kĩatuithanie ngucanio no thutha wake gwĩkinya maũndũ marehĩrĩria. Thutha wa kũgũthwo kwa abitha ũyũ wa mbirarũ nĩarahanyũkirio thibitarĩ-inĩ mwena ũcio mbere yake gũthamirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kericho kũrĩa arakuire akĩamũkĩra ũrigitani kumana na gũtihangio mũno mũtwe. Jana usiku kulitokezea kisa hapa kwa club fulani hapa, watu waliweza kupigana, mmoja wao akaweza kukatwa, ambaye pia ndio mwanajeshi wa special units, amegraduate juzi, ingawa hata graduation haijafanyika, akaweza kukatwa, akafikishwa hospitali ya Kipkelion, baadaye akapigwa refa aende hospitali ya Kericho. Leo asubuhi karibu saa 12:30 nilikuwa pale, aliweza kuaga. Kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩkĩ kĩa abitha ũyũ wa mbirarũ, aikari mwena ũyũ maihũirwo nĩ matũkũya nĩ macinĩte kĩrabu gĩkĩ hamwe na thukuru ũrĩa ũrekwĩrwo nĩ wa ũrĩa ũrakuruhanirwo na njũragano ĩno. Ilikuwa kama kitu saa 5 wakati hao watu walikuja kuchoma shule, moto ikatoka kwa shule ikaingia kwangu, ikachoma manyumba yote, ikaisha. Kukimbia kujaribu kupoesha moto, wakanifukuza nikaenda. Mpaka pesa zilikuwa kwa nyumba, marawe, mahindi, vitu, hakuna kitu yenye tulisaidia hata kitanda. Rĩu mwĩrĩ wa Bet wĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Kericho gũkũ thuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki. Gatho Muthoni wa Wanyeki. Uria wari munini wa president Rigathi Gachagua na atongoria arĩa mamunyitaga mbaru nĩ mokĩrĩire ambunge kuma Meru makiuga nĩ makirĩte kuona mũcirithania mũnene Martha Koome akoretwo akinyarirwo ĩndĩ ambunge aya makirĩte ki maugĩte kũrĩ na mũbango wa gũkamũingatithia Martha Koome Jumatatu kiumia gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa mategwĩtĩkĩra kuona ũkĩhanĩka. Ikua wa Boshi wewe na ndeto makĩria. Uria wari munini wa president Rigathi Gachagua nĩorĩtie aikari a kaunti ya Meru gũkana ingata ambunge arĩa mekũnyita mbaru itacokia rĩa kũingata na kũinũkia mũcirithania mũnene Martha Koome. Sasa hii wabunge ya Meru, Martha Koome anafukuzwa, wamenyamaza. Huyu mjumbe wenu mlimtuma kule akanifukuze? Mlimtuma akapitisha finance bill? Sasa Martha Koome anafukuzwa. Senator wa Meru amenyamaza. MPs wote 10 wamenyamaza. Kwani tumekuwa nini Meru? What is happening to the people of Meru? Sasa wamepanga njama. Wiki ijayo Monday wanataka kumuondoa Martha Koome. Walitaka kumuondoa wakati Rigiji alikuwa kwa kiti. Rigiji akakataa. Sasa wanaona wametoa Gachagua, wanataka watoe Chief Justice wa Kenya. Augĩte Koome nĩ arĩ na mũrũgamo wa marĩa abatie gũtabania kĩwatho, ĩndĩ akoretwo agĩtindĩkĩrĩrio kwagarara watho, ũndũ ũrĩa Gachagua orotete President Ruto. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza, akarudi akafukuza Mithika, sasa amepanga jama ya kumfukuza Martha Koome, na amepanga pale kotini anahonga watu kufukuza Martha Koome. Rigathi oho akĩmenereria President William Ruto akiuga nĩerĩire aikari ya kaunti ĩno kũgacĩrithia thogora wa mĩraa, ĩndĩ nĩ ariganĩirwo nĩyo. Mambo ya miraa ulituahidi utaangalia, ameangalia? Ameangalia? Si alikuwa anakuja hapa kwa gari anakula miraa akiwa kwa gari juu? Ilikuwa ni uongo si uongo?
Ihinda-inĩ riu seneta wa Nyandarua John Methu na mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga Jerry Maina magiukirira atongoria aria marokiriire muthikabu munene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria ni kuria president arute wira ategutinda agitangathira muingi wira uria araruta. Akibishop anaitwa Akibishop Muheria ameenda akaeleza William Ruto, kama unafanya kazi hapana shida ukizunguka watu ukiambia watu nimefanya. Kwani umefanya? Si utaona imefanyika. Nikisema hapa kuna hema, sinyi mnaona kuna hema. Nafaa kuja kuambia hapa kuna hema. Sasa akishinda kisira siku akizunguka nasema mimi kama William Ruto nimepanga, nimetenga, nimejenga, nimefanya, nimesema. Gachagua aritie hindi ya harambe ya gwaka kanitha wa AIPCA Kiongo Igembe ya Rugongo kuria acangire ciringi 500,000 handu-ini ha Inoro TV. Ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Turio kou Meru ni ati muthenya umwe tu mbere ya uria urari munini wa president gucera Meru, atongoria kuma county no matongoretio ni abunge, atongoria a makanitha na gikundi kia athuri kia Njuri Njeke magagitana mucemanio uria maugite urongoreirie kwariria uthii wa nambere wa county ya Meru. Akiaria ithenya-ini ria atongoria aya, mubunge wa bururi Mugambe Rindikiri ni areganite na miario iria yugite ati mucemanio ucio ti wa kiuteti. Mucemanio uyu uhanikite thiku nini tu thutha wao gucemania na munini wa president Kithure Kindiki uria uramonereirie matigare na icera ria president. Tuko na viongozi mbalimbali ambao wanaungana na sisi. Tuko na kiongozi wetu, mzee wetu Bwana Kileito Mulungi ambaye alikuwa mbunge, ambaye alikuwa cabinet secretary, ambaye alikuwa senator na alikuwa gavana wetu. Tuko naye Mheshimiwa Mithika Linturi ambaye alikuwa member of parliament, akakuwa senator na akakuwa waziri. Tulikuwa pale Nairobi na aliyekuwa gavana wetu na member of parliament Bwana Peter Munya, na alikuwa afike hapa lakini alikuwa na mkutano ambaye ameshelewa kidogo, lakini amekubaliana na sisi yale maneno yote tunaendelea kuzungumza kuhusu maendeleo na mambo yetu ya Meru County atakubaliana nao. Vile vile tulipata taarifa kutoka kwa seneta wetu Mheshimiwa Kadhuri Moronge, na pia yeye pia amekubaliana na sisi, lazima tutatembea pamoja kwa madhumuni ya maendeleo yetu ya Meru County. Hawa viongozi wamesema tofauti nyingi sana za kisiasa na mambo kama hayo kwa sasa hiyo tutaweka kando, tuendelee kuzungumza lugha moja kama wa Meru. Na rivoti yo kuma kure mwena wa Meru ni tukwamba tuhumuke nayo indi no tugucoka tucokererie na mohoro mangi maingi na koguo ndugathi kuraya thina mbere na gutandikira kwitukira Inoro TV Facebook page orundu na kure mwena wa YouTube. Ni gatho cia mwanya ni guthina mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ tugithina mbere na mohoro maitu ni ati firigiceni ya kuhitana na itoi cia gikundi kia uregani kia Oromo Liberation Army kuma bururi turigaine wa Ethiopia ni ambite kugia na maciaro rugongo rwa bururi. Maafitha a ikundi cia mwanya kuma ruhonge rwa borithi ni matete gutharikira na guthukangia kambi cia itoi ici makimahamurithia hamwe na guthukangia matharaita na maindo itiganite. Mwandikito Mwangi wa Maina ni acerete kaunti ni ya Marsabit na Isiolo na agacoka akahunduka na rivoti ino ya mwanya. Ciumia inyanya thiru thiini biũ kaunti-inĩ ya Marsabit itũra-inĩ rĩa Hoba mwena wa Sololo, igongona rĩa mwanya na itĩ kũrĩa Amaji rũrĩrĩ-inĩ rwa Oromo rĩatabanĩirio rĩa mbere tĩri-inĩ wa Kenya nĩ itoi cia gĩkundi kĩa ũregani kĩa Oromo Liberation Army kuma bũrũri-inĩ tũrigainie wa Ethiopia kĩrĩa gĩkoretwo kĩenjeire mĩri kaunti-inĩ cia Isiolo, Marsabit na mĩena ĩmwe ya Tana River na gũtabania wĩkinaĩ ũtangĩtarĩrĩka.
kuri gikundi giki igongona riri ria Amaji bũrũri-inĩ wa Kenya riarĩ ndũmĩrĩri ya ũrĩa kĩenjeire mĩri kwaga kuonania guoya na kwĩyatĩra icoka cia hinya wa mbũtũ cia Oromo Liberation Army. Ĩndĩ kũrĩ thirikari ya Kenya ũyũ warĩ ũcogothi wa gĩkĩro kĩa igũrũ na honge cia ũgitĩri nĩ ciatuĩte itua rĩa ciigana nĩ ciigana na rĩu rĩarĩ ihinda rĩa kahĩndĩ merũka firigicani-inĩ ya kũmemenda itũ ici kaimana ĩrĩa yananirio Operation Ondoa Jangili. Gikundi kia Oromo Liberation Army gĩkoretwo gĩking'ethanĩra na thirikari ya Ethiopia kwa ihinda na kiumanĩra na gikundi gĩkĩrĩre mũkana kia Oromo Liberation Front kĩrĩa gĩathugundurwo mwaka-inĩ wa 1973 na muoroto wa kũhũranĩra ihoto cia rũrĩrĩ rwa Oromo na gĩkĩambĩrĩria kũhũrana na thirikari ya Ethiopia. Oromo Liberation Army gĩathondekirwo mwaka-inĩ wa 2018 kuregana na itua ria Oromo Liberation Front ria kuiga matharaita thĩ na kwambĩrĩria mĩario na thirikari njerũ ya Prime Minister Abiy Ahmed. Oromo Liberation Army is a splinter group of the Oromo Liberation Front OLF and advocates for self-determination and liberation of the Greater Oromia region, which includes parts of Marsabit, Isiolo, Tana River and Lamu counties. Nĩ rũgano rũthaka mũno makĩria rwa Mwangi wa Maina na nĩ njũĩ nĩtũgũkorwo tũkĩrwamũkĩra wega na njĩra ndaya wega ta wega wona ciehanda wega thaa ithatũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gũthengio kwa mũkana wa kũgetha mĩtĩ kuma mĩtitũ-inĩ ya thirikari nĩ ikinya rĩakenereirio na njĩra nene nĩ arĩa mahutĩtio nĩ mũkana ũcio rĩrĩa wathegathĩkirwo. Biacara ya waki wa indo cia mbaũ nĩ imũigĩte na ũgacĩru mũnene, ũhũthĩri wa macini ya thitima, woneki wa mbaũ na mabundi ũgĩtũma kothi ya wĩra wa moko kwendeka mũno nginyagia nĩ airĩtu. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na riboti ya mwanya kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Thutha wa President William Ruto gũthengia mũkana ũrĩa wagathĩkĩtwo wa kũgetha mĩtĩ kuma mĩtitũ ya thirikari, acokire akĩanĩrĩra mũbango wa kĩbũrũri wa kũhanda mĩtĩ na itanya rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinya mwaka wa 2032. Ũhandi ũcio ũkĩnyitithio thing'a kũhĩtũkĩra mathukuru, kambuni cia andũ kĩũmbe na honge citiganĩte cia thirikari. Watu wengi waweze kupata manufaa, mali iongezeke na pia wanyama katika hii eneo waweze kuwa na pahali ya kuishi. Ũgethi wa mĩtĩ nĩ wacũngĩrĩire kũhingũrwo kwa matinga maingĩ ma mbaũ marĩa mahingĩtwo kumana na mũkana wa kũgetha mĩtĩ. Biacara cia wendia wa mbaũ na gũthondeka indo iria ciumanaga na mbaũ onacio cikĩarahũka na njĩra nene. Ũngĩrora ũguo nĩ ndĩ na andũ a wĩra mahotete kũhũrio nĩ wĩra ũyũ wakwa. Ndĩ na athuri heaga wĩra handũ ha mathi manyue njohi nĩ mokaga magatinda haha ngamahe wĩra wa kũhaka rangi ona wa kũhũra mbaũ randa. Andũ aitũ tigai kũgĩraga indo ikũraihu, twĩna experience ya gwaka indo iria mwĩriragĩria muonaga kũndũ kũraihu na kũraihu. Kaunti-inĩ ya Nyandarua biacara icio nĩ ciarahũkĩte na njĩra nene. Namba nene ya arutwo arĩa mararĩkia mathomo kuma thukuru-inĩ cia kothi cia moko nao makĩona mĩeke ya mawĩra. Ona mũrutwo oka haha kũmũruta wĩra nĩ aramenya na ihenya tondũ tũramũruta na macini. Tene ithuĩ twarutaga na moko, kila kĩndũ nĩ moko, tũratũra na moko. Rĩu nĩtũrona wĩra ũyũ nĩ ũhũthĩte na nĩ ũrakĩtũhe kĩndũ o mĩhuko-inĩ itũ. Kumana na ũtaaramu mwerũ wa kũhũthĩra macini cia thitima wĩra-inĩ ũcio, rĩu nĩ ũhũthũ mabundi gũthondeka indo na ihenya na mĩgemio ĩtiganĩte mũgarũ na hau kabere rĩrĩa indo ciothe cirabataraga kũhũthĩra hinya wa moko. Tene tũrahũthagĩra randa cia guoko, ũkiuga wake kĩndũ ta gacituru nĩratĩka mũthenya mũgima. No mũthĩ macini iria tũhotete kũgũra nĩ tũrahota kũgũra cituru ndagĩka 30 nĩ ũiganĩte wake. Tene tũrahũthagĩra randa cia macini cia. Riboti hiyo ya Simon Ngure kuma kure mwena wa Nyandarua onayo no tũkorwo tũkĩmamũkĩra na njĩra nyandandũku wona ciehanda wega thaa ithatũ. Ndagĩka-inĩ ĩno twambe tũhũmũke no tũgũcoka tũcokererie tũgathiĩ kũraya.